hamwe na mwena wa mutaratara wa kigina kia mwaka wa 2023-2024 maya mothe magithie na mbere kwiyumiria riri budget ya bururi iratanywo gukorwo igithomwo wa kana kiumia giki no mbere ndaya reke tukumenyithie mamwe ma maria tukuharirie. Maria tukuharirie Mutamburuko-ini. Abunge gwikiria kura riboti ya mahuthiro ma thirikari ma mwaka wa 2023-2024 guku nake mutongoria wa bururi na munini wake magithie na mbere na kuhinyiriria abunge kuhitukia mutaratara uyu gutari mogaruruku. Githagathago kwiyumiria bungeni ya kaunti ya Murang'a thutha wa MCS gukanirira na gikundi kia abunge atumia kia wopa aria meguthiete gutetia kurugamia kwa MCA wa Kanyanyaine Grace Duta ikinya shikareni cia bunge no kwa ihinda ria mieri ina. Wanataka ati warudishe Mungiki, ati wakuje waanze mambo ya bangi, na tutingetekeria nyana ke icio yurage kiaga icoke ciuke mitugwera ciekire guku. President William Ruto kuruta mukana mururu kuria atongoria a mung'ethaniro kuma gitaru kia Mount Kenya kumana na igeria orio the ria kuriukia gikundi kia Mungiki. Na dwatano aria ne hamwe na maafitha area borithi cia muhohio kuragwo ni itoi cia wici wa mahio igembe ya Rugongo kaunti ya Meru gicokire gwithara na ng'ombe igana rimwe. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtauri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege na tũkĩambĩrĩria. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ĩrĩkĩtie kũharĩrĩria riboti yayo ĩgiĩ mogarũrũku marĩa megũtabanio thĩinĩ wa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Kuria Kimani akiheana mamwe ma mendekithia nĩ ateteire itua rĩa gũtabania mogarũrũku matiganĩte akiuga atĩ nĩ maroretwo na kinyi ũndũ mekũhũthĩria Wanjikũ mũrigo wa magoti na ihinda-inĩ rĩu mateithĩrĩrie thirikari kũngania mbeca cia magoti. Kimani wa Ngũnjiri niwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Thutha wa kũgĩa na ihinda rĩa gũthikĩrĩria woni wa mũingĩ na anyiti itemi matiganĩte wĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024, mũthia kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ harĩrĩirie riboti yayo ĩrĩa rĩu ĩrĩ moko-inĩ ma ambunge. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Kuria Kimani nĩ ateteire mogarũrũku marĩa matabanĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ na kwa mũhiano nĩ itua rĩa kũnyihia kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba kĩrĩa aruti wĩra arĩa mandĩkĩtwo marabangagĩrwo kũrengwo gĩcunjĩ gĩa 3% no rĩu marĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 1.5%. The housing levy then will become effective on the signing of this bill into law by His Excellency the President. Hapa Kenya tuko na kitu inaitwa Kenya National Housing Corporation. Kazi yake ni gani? For the hustlers, there are over 21 odd taxes that are being reduced that will have an impact on the life of Kenyans. Hamwe na ũguo kamĩtĩ ĩno ndĩnanyihia igoti rĩa maguta ta ũrĩa matanya ma mũingĩ mararĩ na angĩkorwo mbunge ya bũrũri nĩ gwĩtĩkanĩria na mogarũrũku maya igoti rĩrĩ rĩkwambatĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 8% nginyagia gĩcunjĩ gĩa 16%. Dealers in the petroleum sector incur VAT at 16%. But now remember, when they sell this VAT to Kenyans, they sell it at 8%, which means that they have spent 16% and now they are claiming back 8%. Sasa wewe umeongeza mafuta, trakta hujapunguza bei yake, cost of living imepanda, driver ule anapanda, ule anaitengeneza ana charge zaidi. So varashigie ni arenda free maternity, free secondary na indo ici ingĩ ciothe ciĩtagwo social goods. Indo ici nĩ irabatara mbeca
tukoretwo tukiruta mbeca ku tukoretwo tukihoya. Thirikari ya Kenya Kwanza igite urimi muhari-ini wa mbere hari mibango yayo, na kamiti ino ni thigatite mendekithia maria maguteithiriria kugacirithia sekta ino hatari na kuhinyiriria arimi. Wewe unatuambia umesubsidize agriculture its production, ni mbolea tu umetoa 2,000 3,000. Zero rating ya fertilizer, ya manufacturing ya fertilizer, zero rating ya manufacturing ya pharmaceuticals, human vaccines, dawa, agricultural input. Bile ino ni raruta magoti kuri andu aria metagwo manufacturers. Niguo nie ndi mo Kenya no nyanjie kaganda gakwa ga guthondeka indo icio irabatarania matura-ini. Mutaratara uyu wa watho utanyitwo kwaririo bunge-ini muthenya wa rucio, na ni gutanyitwo gugakorwo na urugari muingi wa kiuteti bunge-ini hindi ya ndereti ino gatagati ka bunge ya Kenya Kwanza na Azimio, na ona gutwika Azimio ni yugite ni kaguithia mutaratara uyu hindi ya kwaririria na kuikiria kura. Dalili cironania ati Azimio ni gatorio ithabu-ini ria abunge. We have managed to convince several members of the minority side. Wale wamenunuliwa wengine watakuwa wengi, sawa, wapigie huu mswada, lakini wananchi waje wapi huko? Tagajate mutaratara wa 2024 ni ugucirithia matiganite, no itua ria muthia ririuma thiini wa nyumba ino ya iciriro. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimani Wago. Na tugithie na mbere, waki wa thibitari nene wa Kirugoya ni kionereria ati urihi wa magoti no yo njira ya gutigirira thirikari ni yakinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere kuri muingi. Ino ni miario ya President William Ruto uria uthiete na mbere na gutetera mendekithia ma mutaratara wa kigina ma mwaka wa 2023-2024 na muno makiria igoti ria nyumba ihinda-ini o riu. Ruto no eranire unyitanire gatagati ga thirikari nene na thirikari cia county ari kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri thiini wa county. Ruto agiteaniria riciria o riothe ria gucokia motungata ma ugima wa mwiri kuri thirikari nene. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga ambĩrĩirie waki wa thibitari munene wa Kirugoya ikerekainiria kĩrĩa mbere mwaka-inĩ wa 2017. Umuthi President William Ruto munini wake na atongoria angĩ magĩkinyia gwĩkĩra wĩira kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra ĩno. Mutongoria wa bũrũri nĩ ahũthĩrire igongona rĩrĩ gutetera mendekithia ma mutaratara wa kigina ma mwaka wa 2023-2024 marĩa marongoreirie njĩra cia ũrĩa thirikari ĩkũngania mbeca makĩria. Ruto akiuga tiga nĩ mũingĩ wa Kirinyaga kũrĩha magoti, waki wa thibitari ũyũ ndũngĩkinyanĩire. Your Excellency, hiyo mradi ya housing, it is one of the most progressive proposals in the finance bill. Do what you must do to take this country to the next level. We have all our faith and trust in you. Because you have seen when you pay taxes what money can do, which is a very good example. Ile pesa imejenga hii hospitali ni pesa ambazo nyinyi watu wa Kirinyaga na Wakenya wengine saidia kukusanya kupitia. Pesa imekuja national government, tukateremusha ikakuja county government, na hawa viongozi wa county wakaipangia kazi. Ruto no acakaĩte mũigana wa mathirĩ marĩa bũrũri wa Kenya ũrĩ namo gũkinyĩria rĩu, wekiuga ndegũkomba makĩria agĩetha mbeca cia mahũthĩro ma thirikari. Tumekopa pesa in the last 8 years kutoka trilioni 4 sasa imefika trilioni 9. I will not be the president who will take this country into the cliff because of borrowing. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũrĩra ndebe rĩendekithia rĩa igoti rĩa nyũmba ĩkiuga itanya rĩnene nĩ gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Ruto akĩmenereria ambunge arĩa mararegana na rĩendekithia rĩrĩ. Wabunge wetu wote isipokuwa mmoja wanaunga mkono finance bill na serikali yako. Tukiambiwa tutoe 3% ama 1.5% ili hawa watoto wetu wapate kazi, wewe unasema hiyo inanihusu na nini? Mtu amechaguliwa, almost 70% ya watu wamemchagua wanaishi kwa slum. Alafu yeye anapinga mpango ya slum upgrading. Si huyo ni mtu wazimu? How dishonest can you be as a leader?
Na ona gũtuĩka amwe ya athiriti ya president makoretwo makihinyĩrĩria mũtongoria wa bũrũri ndaratindĩkĩrĩria mendekithia maya na njĩra ya gĩthũri, ciũria cia kana thirikari nĩ iharĩirie gũcenjia icunjĩ imwe mendekithia-inĩ maya nĩ mathiĩte na mbere kwĩyumĩria. Waende warekebishe ama wapitishe vile ilivyo. Hebu nione wala anasema wapitishe. Tupitishe. Kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa makoretwo kaunti-inĩ nĩ gũkoretwo na mendekithia ma gũcokia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ thirikari nene, mayarĩ methugunda mũtongoria wa bũrũri ateanĩirie akĩranĩra ũnyitanĩri wa thirikari cierĩ nĩguo kũgacĩrithia motungata maya naho kũnina mĩgomo ya arigitani ya mahinda kwa mahinda. We have agreed that we are shifting focus of health to promotive and preventive health. The national government will support all our county governments to deliver on the primary subject of health. Wakana kiumia gĩkĩ thirikari ĩtanyĩtwo gũthoma bajeti ya mũigana wa ciringi trilioni 3.67 ĩgĩtanya kũngania ciringi trilioni 2.57 cia mbeca ici kuma kũrĩ magoti. Na tukihugukira riboti ĩngĩ, andũ atano nĩ moragĩtwo na angĩ 6 magatigwo na nguraro njũru thutha wa aici a mahiũ gũtharĩkĩra gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru. Ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na kuongerera namba ya arĩa makuĩte kumana na ũici wa mahiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa mũhaka wa kaunti ya Meru na Isiolo. Tharĩkĩra ĩno yũkĩte ta mweri ũmwe tu thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki kũrugũria mũngũrũrio wa kũhĩtana na aici aya gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kũrĩa arutire mũkana kũrĩ arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa gũtwarithia na mbere gĩko gĩkĩ kĩhĩtũke nĩ mahinda. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩ gũtũharĩirie riboti ĩno. Wakati ninazunguka kuzima moto na kujaribu kuweka usalama Kenya nzima, hapa nyumbani Meru na Tharaka Nithi kuwe na matatizo, siwezi kukubali. I cannot allow. Nĩ mũkana ũrĩa warutirwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki ta mweri ũmwe mũhĩtũku, kũrĩa onekire kũng'ũrĩkio nĩ ciĩko cia njũragano kumana na ũici wa mahiũ mwaka-inĩ wa kaunti ya Meru, Isiolo na Tharaka Nithi, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia namba nene ya aikari. Kindiki ũrĩa wekinyĩtie mathiko-inĩ ma mũikari woragĩtwo no aici aya mahiũ akĩrika kũheana kĩĩranĩro kũrĩ aikari gĩa kũgacĩrithia ũgitĩri wao. Tunaweka as to immediately. Kwa hivyo bwana RPC, piga simu Nairobi. Nikiwa hapa tunataka muanze kuweka hema hapo mara moja. Kachuru huko kwa mpaka ya Meru na Isiolo, njia si wako huko hawana ngari. Then what are they going there? They are also being they will be touched. Takwagira kiene mũkana wa Kindiki ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ aici a mahiũ marairie makĩagagia aikari aitũra rĩa Njaruine gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya Rũgongo, kũrĩa moragirie andũ 5 erĩa o marĩ abitha a borithi a Mũhũhio, gũkũ andũ matanyihirie 6 magĩtigwo na nguraro njũru. We made a decision, tukateremka chini mahali tulijua watavukia, tukawangoja at around 5:50 asubuhi walikuja na ng'ombe wakiimba 20 wakiwa pande hii, 20 pande hii, 10 pande hii. Ng'ombe zile zimeenda, hata sango zikoko zimeenda. Visango zimeenda zaidi ya ng'ombe 50. How are we going to survive? Kwani sisi si watu wa Kenya? Hakuna serikali inaweza tuangalia. Siku ile nyingine bwana Kideke tulikuwa naye huko wakati MCA alikuwa aliuawa. Alituambia before the end of the month atatupatia KPR 200. Kũringana na riboti kuma kũrĩ maabitha matiganĩte a ũgitĩri, makĩria mĩrani 70 kuma rũrĩrĩ rwa Thamburu nĩyo ĩrahithũkĩire itũra rĩrĩ na gwĩthara na makĩria mahiũ 100. Na wengine walikuwa nyuma, ng'ombe zilikuwa ziko mbele, so tukaanza kushambuliana nawa, ndipo kapiga vijana yangu wa NPR 2 na mwananchi mmoja. Tungekuwa na KPR, hii insecurity haingekuweko. What we are interested in is KPR. Watu wetu wapewe bunduki, tuende tulete hizo ng'ombe. Hata hatutaki polisi waende huko, tutaenda kuleta kwa sababu ni sisi tunasikia uchungu. Mimi mwenyewe binafsi nilikomboa ngari
ndio ngari usiku iende lete maiti peleke Maua. Jameni, ni mimi ningekomboa ngari ama tungepatiwa ngari ya polisi ndio iende isulikie maiti. Kurigana na County Commissioner wa Meru Fred Ndunga, honge cia ugiteri kuma kaunti cia Meru, Isiolo na Samburu icungiririo kwambĩrĩria mĩriũngũ ya hamwe ya gukinyira kina yaya. Rĩu thirikari ĩkĩranĩra gũtigĩrĩra aikari nĩ magitĩrwo hamwe na mahiũ mao. Bataru wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana na hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tukĩhũmũka oro hanini, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria, koguo thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Kwiragwo rwĩmbo nĩ dawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu. #Afro Monday, #Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tukĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu wa guthira haria mukawa inere. Niko mwire. Chungwa ya Mutheki Hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumukora. Akwegekaga ginya ukoneka ria gituri. Kana goko. Kwaje ukamakia ginya koro. Pole. Hega. O muthenya wa keri ginyagia wa kana. Niĩ tetahitia. Tabokire. Kwani unalia? Ngai. Cia data emwe na nuthu. Guku gwa Kameme TV. Muthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ kuma na nditimũrano nja wa mbunge ya Murang'a thutha wa ambunge atumia rungu rwa kĩama kĩa KEWOPA gwikinya mbunge-inĩ ĩyo magĩtetera kĩhoto kĩa MCA wa Kanyanya-inĩ Grace Duta ũrĩa wĩingatĩtwo mbunge-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna nĩ ũndũ wa kwandĩka ngurubu-inĩ ya WhatsApp atĩ MCAs mabatie kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ mbere ya maũndũ mangĩ mothe. Na thutha wa MCAs kũrarakwo nĩ mĩario ĩrĩa ĩkwaragio nja wa mbunge ĩno, moya ngari ciao na gũciara raini makiugaga mahingũrĩrwo kĩhingo, na hau kwagĩa na njikanĩrio ya mĩario ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma kaunti ya Murang'a wa Mwangi aratarĩria. Ino nĩ nditimũrano gatagatĩ ka MCAs a mbunge ya Murang'a na abunge atumia kuma mbunge ya bũrũri KEWOPA manyitanĩire na mũingĩ wa ward ya Kanyanya-inĩ Kangĩma
mathiete guteta ni undu wa MCA wa wodi ino kuingatwo bunge-ini ya Murang'a kwa ihinda ria mieri ina. Gahe haici timukire thutha wa abunge Mere Waithera wa Maua kuma Maragwa, Betty Maina wa Murang'a, Beatrice Elachi wa Dagoretti North na Veronica Maina uria ni senator wa Guthukio kwaria nja wa bunge ino na miario yao ya raraka MCAs aya aria mambiriirie guikia moko mario thiini wa kihingo giki kia bunge no macoka mekinyia kihingo-ini na gwatha maabitha a borithi aria mauma na riera ria kuruta maithori mahingure niguo maume. Abunge aria mauma nja wa kihingo makianirira ati maabitha a borithi mabatie kuhe motungata kuri andu othe guku nao MCAs makira borithi mamehererie abunge acio hau niguo maume nja wa kihingo. Abunge ni mokireire speaker wa bunge ya Murang'a Johnson Mukuha na mutongoria wa aria ingi Kibe Wasari makiuga bunge no ndiarumireire watho kuingata MCA uyu. Mutongoria wa aria ingi akirwo ni abatie kumenyithia kiama ndeto ino mbere ya gutua matua. Guku speaker akiandika ndumiriri na gutetera matua ma bunge ino na kuga ni irugamitie gutua matua na kurutirwo mahinya na gutire hinde bunge ino ikuguoyohio ni ithagathago kuma na nja. Wa Kibe Wasari, the leader of majority, kazi yako ni kuwa bridge kati ya assembly na the executive governor na kamati yake. Hiyo ingine ya pili, Kibe Wasari, ni ya ku make sure interest ya chama imekuwa sawa sawa, lakini sio kusimama MCA atolewe kwa kamati, kwa committees na hakuna barua uko nayo kutoka kwa chama ya UDA. Beatrice Elachi na Veronica Maina maugete bunge ya Murang'a yaga gucenjia murugamo wayo, abunge aya ni megwikinyia igoti-ini. Sasa sisi tutakuja na orders kutoka kotini, manake tunaona ya kwamba hamuna njia nyingine kumrudisha Grace ndani. Sisi tutachukua orders kotini, tutakuja nayo, akikatazwa itabidi tufuate na tuone mahali tutafika. Kama hiyo ndio vita mnataka tuanze, na Pitizerati anajua hii vita bana. Maya mahandikite riri mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleopas Malala atanyitwo gwikinyia bunge-ini ya Murang'a muthenya wa rucio niguo gwetha kihonia kia ndũgamano ĩno. Nĩ nditimũrano gatagatĩ ka MCA a kaunti ya Murang'a na abunge atumia kia Wopa igũrũ rĩgiĩ MCA wa Kanyanya-inĩ Grace Nduta gũkorwo aingatĩtwo bunge ĩno gwa kahinda ka mĩeri ĩna. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Mohoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Na tugitigana na icio, mutongoria wa bururi William Ruto ni arutite mukana mururu kuri atongoria na muno mwena wa mung'ethaniro aria mari na itanya ria kuriukia gikundi gikirire mukana kia mugiki, akiuga thirikari ndigwitikirania na ndeto ino ari hamwe na munini wake Rigathi Gachagua. Ruto ni ugire gikundi giki kianeka maundu maingi na mari magigi, noguo aria mari na riciria tariri mamenye thirikari iricemba ihinda-ini o riu area ya rutire mukana maabitha a wathani ya kunina njohi ngananie. Wainaina wake arie ena ndeto ino makiria. Thutha wa ndariri cia gucokereria gwa gikundi gikire mukana kia mugiki kuonekana, riu thirikari ni hitite kung'ethana na aria othe mangikorwo na itanya o riothe ria kuriukia gikundi giki. Akiaria kaunti-ini ya Kirinyaga, mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni okiriire atongoria amwe a mwena wa mung'ethaniro aria augite mari na itanya ria gucokia gikundi kia mungiki. Wale viongozi wetu wa upinzani wanajaribu kutueleza ya kwamba wanataka
ati warudishe Mungiki, ati wakuje waanze mambo ya bangi, ati wakuje waanze kutoa wananchi ushuru isiyo halali, ati wakuje waangaishe kina mama wetu. Tio maramuhuthira mekwao makiria indo ciao na ni andu atongu na ni andu mena maundu manene kai matangioya ciana ciao marehe handu ha gutuma ciana cia atimia aria angi. Kwi mutimia ari matarite gucera ona ici ciana ni cia atimia ni matige kuhuthira ciana cituru. Ruto augite ati gikundi giki kianagera muingi ngero njoru ta kunyita atumia kia hinya, kugimaria iretu undu umwe na gwitia muingi mbeca kia hinya, na ici ni ciiko matangienda icokererie guku bururi-ini. Mambo ya Mungiki haiwezi kurudi Kenya hii. Tunajua hasara ambayo imetupatia. Tunajua vile vijana wetu wameangaishwa na haya mambo ya Mungiki. Nimeona hii watu ya Azimio wanatembea na mtu ambaye aliumiza hii watu. Ile kikundi haramu. Muliumia hamkuumia? Kusikia. Kiria nyana keisho yurage kiaga icoke ciuke mitugwera ciekire guku na hau niho turi na tuziragwa. Na hari bara ya kuhurana na njohi ngananie, maabitha wathani wa matura ni matungitio mukana mururu wona magonderera wira-ini wao. President Ruto akiuga no nginyanagia honge ciothe irutithanie wira niguo njohi ino ethire. Pombe yote sumu ikaletwa hapa. Ile bangi baya ikaletwa wapi? Kweli ama uongo? Sasa vijana wetu wale wako na nguvu tegemeo letu, wale wengi wanakunywa wanalala kwa mtaro. Vile Rigathi amesema, hii maneno ya pombe lazima tukomeshe. We must. Hatuwezi kuwa nchi ya walevi. Tunataka kuwa nchi ya wafanyikazi. Ihinda-inĩ riu thirikari no ithiete na mbere na mihango ya guthuthuria na kuhitukia irabu iria ihingitie mitaratara na mawatho maria magiriire guku bururi-ini, kuria gatagati ka irabu 43,708 37,713 nicio ihitukitio guku 5,995 ikihingwo. Hatuwezi kuwa na chief na tukuwe na pombe. Lazima moja aondoke. Na kwa sababu pombe haina akili hawezi amua, mwenye kuamua ni nani? Si ni chief? Murugamo wa President Gitari William Ruto umuthi kaunti-ini ya Kirinyaga ni ati no nginyanagia njohi ngananie korwo githira guku bururi-ini, guku akiruta mukana kuri atongoria aria mari na itanya ria gucokia gikundi gikire mukana kia Mungiki. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, Jitagwo Wainaina wa Kierie. Na riu reke tumurike ciigie githomo arugamiria thukuru cia andu kiumbe iria ikoragwo icagi-ini cia micii minene na icigo ingi iria itiganiirio. Riu marenda mbunge guthurima weru gicunji kia watho wa githomo kia muthingi niguo thirikari gukurana thukuru ici na gutigirira arutwo ni maramukira mbeca cia mahuthiro. Hindi ya gikaro na arugamiria a thukuru ici hamwe na nyiti itemi angi, gikundi kia ambunge matanyihire 20 ni meranire gutwara ndereti ino thiini wa mbunge makienda thirikari gukurana makiria ya arutwo 1.8 aria matiganirwo gwakinya ni mieke iganaine kimathomo. Gicunji kia watho wa githomo kia muthingi mwaka wa 2013 gikuranite thukuru cia muthingi cia muingi na thukuru cia muthingi cia andu kiumbe na gutigirira makiria ya thukuru 10,000 cia marehi manini iria kaingi cikoragwo icagi-ini micii-ini minene na icigo ingi iria itiganiirio. Kumana na ukunderu wa irathi thukuru-ini cia muingi, aciari aingi makoretwo magitwara ciana ciao thukuru-ini cia marehi manini. Andingi matimenyaga tofauti ya public schools na private schools. Metu aciothe no private to ni cia mundu kiumbe. No thukuru ici nyingi ni undu wa marehi manini mwene oyanaga hamwe na community ako wira wake neta giving back to the community. The statistics ciratuonia ati thiini wa bururi twina ciana 1.8 cie thiini wa thukuru 10,400
citire ciratwika represented. Hindi ya gikaro kia rugamiriri a thukuru ici na gikundi kia abunge omwe wa maria maririirio ni mianyere koretwo kuo kiwatho ya kuiganania mieke ya arutwo othe kwamukira githomo kia muthingi. They neither public nor private. So if you go and hide them under some regulation, my view is that is not recognition. You need to elevate these people to the point where they are also sitting in the same place and have public, private and APBET. Thukuru nyingi cia APBET ciri matura maria gutari na thukuru cia muingi. Koguo ri ciana icio milioni 1.8 thukuru ici cingihingwo ciana icio ciothe cia gwa guikara. Arugamiriri a thukuru ici makoretwo magithingata thirikari kumacokeria kigina kia mahuthiro ma arutwo. Maya magioka riri nao anyitite mi sector-ini ya githomo makoretwo makiendekithia thirikari guthurima weru kigina kia mahuthiro ma arutwo othe thiini wa ngathi ciothe cia mathomo. Ona thirikari ikono itucokerie capitation ni wega mamenye ati nginya ndora ni thukite ndiri haria yari kurigana hinya wa ciringi itu. Let us look at what is the minimum amount of money that is required to educate a single child in a school. Then having established that, can we therefore look at also the minimum package to run a school? Thutha wa gikaro kia umuthi kuri na mwihoko amu abunge aria mauma mucemani-ini uyu ni meraniire gutwara ndereti ya guthurima weru gicunji kia watho ukonie githomo kia muthingi thiini wa bunge niguo gutigirira arutwo othe ni maragia na mieke iganaine ki mathomo. We talk about legislatively, we're able to push the issue of we are funding the student regardless of where they are. We've seen it happen in private with universities. I don't see why it cannot happen there. Responsibility is upon us because as we say and as we seek that the government does what it ought to do for the entire children population in this country, we also have a responsibility as a legislation because it has to come through a registration. Gicunji kinene kia abunge aria marugamirire icigo kuria nyingi cia thukuru ici koragwo oho ni meraniire guthingata thirikari kuongerera namba ya thukuru cia muingi niguo kunyihia muhatikano uria ukoretwo thukuru-ini nyingi. There's dire need for actually equipping those schools in terms of infrastructure. Some of them are even in ghetto structures, mabati structures, who have gone to an extent of building a story building, a story structure on that mabati to educate these children. Hadwini ha Kameme TV gitagwo Ngina wa Wadirwa. Nĩ ngatho Ngina nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtamburuko wa mohoro, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩria oro rĩngĩ no nĩ tũracokereria na riboti makĩria thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Brand new microwave machine. My brother, unaitwa nani? Benjamin Mtola. Umecheza tatua tatu kwa muda gani? Mara mingi. Ulishinda ngapi? 12,000 mara mingi. Sijacheza, it's for my brother. Oh, it's for your brother. Na sasa hivi umeshinda a brand new incubator machine. Hii ni ya kuangua kuku vifaranga. Na sio kuku tu, hata unaweza angua taki. Unasema mpango ni upi? Nitaenda kushalisha mayai. Vifaranga yani. Vifaranga. Kuna yule ambaye anatazama hajawahi cheza tatua tatu, namwambiaje? Acheze, inakuanga sawa. Wewe mbona hujacheza? Nilikuwa naona ni kama na joke but nimeona it's real. Umeona ni ukweli na ni rahisi kama 1 2 3. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. Kwa majina ni Kinuthi ya Kafukuswi. Hii ni hardware yangu. Nauza slashers, nauza hacksaws, nauza jembes. For 6 years nimekuwa hapa nikisupport familia yangu na hapa bado ndio nimelipia ratio yangu. Taxes imekuwa juu sana, importation imekuwa juu sana.
customers wangu wanalia na wafinya, lakini nikinyakua 40M ta stock duka yangu vizuri na nitaongeza kila kitu ndio niuzie customers wangu vitu na bei poa. Nyakua mita na loto. Paybill 777-000. Adeka Kyugo. KTV. Ta account name. Zakana shirigi 50. Gida shirigi girigere. This message has been approved by the BCLB. Etekira gunyiti ogenio rigi na riu kamiti ya mwanya iria yobirwo ni president gitongorio ni Reverend Mutamburuko kugania mawoni ma muingi megie uria dini ifatie kuramatwo na gutwarithagio na mbere guku bururi-ini ni yambiririe wira wayo umuthe ikigia na shikaro mwena wa gicua-ini kuria muthikiririe mawoni ma aikaria county ya Kilifi ndeto igie ikiro cia mathomo kuria atongoria a dini nio eyumiririe na njira nene. Musimi akiuga muingi ni ukwiyumiritie na njira nene na maya magithiaga na mbere namba ya miri iria ithikoretio kuma mutito-ini wa Shakahola riu irugamire 303 thutha wa miri ingi 19 guthikurio umuthi. Wangui wa Muiruri ena riboti makiria. Mwanya ya guthurima na kuroramira matere ya dini guku bururi-ini umuthi ni yambiriirie ungania wa mawoni kuma kuri muingi. Umuthi kigiana giikaro kia mbere na muingi mwena wa gicua-ini kaunti-ini ya Kilifi. Muingi wa kaunti ya Kilifi ni ukwiyumiritie na njira nene niguo kuheana mawoni mao undu uria muikariri giti wa kamiti ino Reverend Mutamburuko augete ni mwambiririo mwega niguo kuigua uria muingi ungienda. Wameongea, they have not agreed on everything. Some feel that pastors wawe na certificates, wengine wanasema mtu anaitwa na Mungu without certificate. So there are differences there. So I mean on some things kulikuwa unasikia vile the direction kwingine ilikuwa inaenda inakatika, wanatofautiana. Serikali imeacha watu wawe huru kufanya vile wanavyotaka. Tafadhalini, mimi ninasema nyinyi jopo, mwambieni huyo aliyewatuma ya kwamba muangalie kipengele cha hii katiba. Hari mawoni maria muingi wa mwena uyu ukuheanaga kuri kamiti ino ndeto igie ikiro cia mathomo matongoria dini itiganite niyo eyumiririe na njira nene aikaria ya makiuga undu uyu ndubatie kuhuthirwo ta githimi. Na nafikiri 2015 regulations zinatosha, ziangaliwe, zitusaidie kuhakikisha kwamba kuna accounts vizuri zinawekwa vizuri na kuna audit vizuri. Kama kuna malalamishi na AGMs zinafuatwa vizuri, returns zinarejeshwa vizuri, hapo utaweza kujua ni nani ambaye ana shida. Gukiri uguo aikaria ya mendekithitie dini ithurimagwo ni urugamiriri uria mari rungu rwaguo kuona o dini niri mawatho na mitaratara yayo na uguo dini ni ifatie gukorwo na wiyathi. Kila kanisa lililoko hapa liweze kuwa member wa umbrella body registered and recognized by the government. Sasa hapo itakuwa ni mahali pa accountability structure. Hapo wa leaders ambao ni maustadhi ambao ni wakubwa wanaelewa dini. Tuko na mapastors na mabishops wanaelewa dini. Tusiseme isiwe regulated. Isipokuwa regulated ndio maana tunaona kila makenzi hapa. Nao mawakiri a Pastor Ezekiel Odero aria megwikinyetie cikaro-ini ici matina heo mweke wa kuheana mawoni mbere ya kamiti ino. Wangetueleza kwa sababu za kuandika why they don't want Pastor Ezekiel to present his views, because we have been here since 9, nobody has allowed us to talk, and when now we found out that we cannot be able to put our views, we started collecting our views by recording the proceedings. We were denied that right, so we feel there is some malice. Muthenya wa rucio kamiti ino igakorwo kaunti-ini ya Lamu na Tana River guthikiriria mawoni ma muingi. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na riu aikaria matura ma Gorogo, Igamba na Kairi mwena wa Gatundu ya Rugongo maraikara na wagagu kuona makoretwo makihithukirwo mahinda kwa mahinda ni ekinae methaite na mabanga. Eunice Wairimo
nĩ mwe wari matigĩtwo makĩhonia nguraro cia gũtemwo guoko rĩu aikari makĩhoya thirikari kũmagacĩrithia ũgitĩri wao na oho kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya kuona maragetha nginyagia irio iria irĩ mĩgũnda-inĩ. Wambui wa Njuguna ena riboti ĩno. Muthĩ wa Jumamothi kiumia kĩhĩtũku nĩguo Eunice Wairimu mũikari wa Ngorongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu ahithũkĩirwo nĩ ekinaĩ methaĩte na mabanga makĩmũtharĩkĩra na kũmũtiga na nguraro njũru iria thiĩte na mbere na kũhonia. Ekinaĩ aya merĩkanĩte gũkorwo marariũnga mathaa-inĩ ma ũtukũ matũũra-inĩ ma Ngorongo, Igamba hamwe na Kairi kuria marakua indo cia aikari na oho kũmatiga na nguraro njũru. Ngĩtua kuma haha mũrango-inĩ akĩgũtha kobi akĩjaragania hau nja. Mũtũrĩa ndaumĩte naguo nĩguo anjĩrĩirie kũhũra naguo. Rĩrĩa maitho mahingũkire ndarire banga igũrũ rĩakwa. Rĩu niĩ ngĩgita nĩguo ndatemirwo guoko gũkũ. Mĩrĩ Nyambura nĩ mũikari ũngĩ onake wagagĩtio nĩ ekinaĩ aya maita mahingo merĩ agĩtarĩria ekinaĩ aya mabunjire nduka yake na gũkua indo cia makĩria ma mũigana wa ciringi 30,000 ciĩko ici agĩtarĩria ikoretwo ikĩiga mũingĩ wa mwena ũyũ na guoya mũingĩ. Wana ndona ta ingĩkorwo njetereirwo haha ngĩhinga tondũ ndiatirĩ ũteithio ndirona. Ona hau gatagatĩ no mokĩtana makabunja magathiĩ na kuburi moka magatua waya magathiĩ nayo mwana wakwa atuĩkĩte ta mũnyamari tondũ ndarĩ kĩndũ nakĩo. Ya mũingĩ ekinaĩ tonya mĩgũnda-inĩ ya aikari makagetha mĩkorobia, marigũ hamwe na ndũma. Makaya mao arĩ honge cia ũgitĩri kũingĩrĩra na kũhĩtana na ciĩko ici. Ngĩcoka ũguo ngomererĩti mũndũ agĩũka kũiya age kĩndũ we nĩwe gũtemenga we nĩwe aratemenga. Rĩu ũkona wega rĩ kaba ũgakoma tene tarĩa kwarĩ covid twakoma thinacara rĩu cokete gĩ covid tondũ wakinya hau nĩ atemengirwo haha angĩ nĩ mahurirwo. Ona gũkĩrĩ ũguo kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Elena Wanjikũ augĩte riboti ici nĩ ikinyĩire honge cia ũgitĩri kũrĩa mĩhang'o ya kũhĩtana na oini a watho yambĩkĩtwo, akĩranĩra mũndũ wothe ũkũnyitĩkana na mahĩtia nĩ egũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Wĩra ũrĩa wĩ wao marute okorwo nĩ ũici ũnyihanyihe andũ matige kũiywo andũ matige kũnyamara. Members, if there are any family issues wanajua the right channel to wanaweza tumia. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na rĩu iganda 34 cia gũthondeka indo itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ ihingĩtwo nĩ ũcindani mũnene na indo cia maigĩrĩra kuma nja wa bũrũri. Ministry ya wonjoria yugĩte thirikari nĩ yoragwo nĩ magoti ma mũigana wa ciringi bilioni 153 nĩ thogori ya indo ici, na mũbango nĩ wambĩkĩtwo wa gũthũrima indo iria iroima nja wa bũrũri kũrigĩrĩria indo icio kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩtawa Wanjikũ ena riboti ĩno. Gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 kĩa indo iria cigũragwo na nja wa bũrũri ta ndawa, indo cia thitima, cuma cia gũthondeka ngari na indo cia ũthaka cikoragwo cirĩ cia maigĩrĩra. Kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na indo cia maigĩrĩra Anti-Counterfeit Authority, thũgũrĩ ĩno ĩmaga thirikari magoti ma mũigana wa ciringi bilioni 150 oro mwaka. We look at Kenya a few years ago, the share of manufacturing to our GDP was about 10%. Today is only 7%, and the number or amount of counterfeit goods has overtaken our manufacturing. So you can imagine if you're dealing with more counterfeits than what you are producing, then you have a disaster on your hands. Research ira twikite utuirira twikite ni ati gicunjĩ kĩa 20 kĩa indo iria ciothe iria counterfeit iria itagĩrĩire ciumaga mabũrũri ma nanja. Kuona nyingĩ ciacio ikoragwo irĩ cia thogora wa thĩ, indo cia maigĩrĩra icũngĩrĩirie makĩria ma iganda 34 kũhingwo, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtio tonga na ũkũria wa bũrũri ĩkĩrĩkana thũgũrĩ ĩno nĩ ya mũigana wa ciringi tiririoni 1. Kũhũrana na kĩrĩa na counterfeit tondũ no ĩrĩ a whole sector tarĩu statistics iria twĩ nacio although nĩ ngũrũ kidogo ni yaonania that counterfeiting was 8.6% of the GDP.
manufacturing ndari kana kindu ta 7 point something, so no area whole sector if we are not careful. So kiria ni indo ici cia thitima, tawa cia thitima icio ni ikoragwo ci counterfeit muno. Maguta maramehakagwo ni airetu kwijipodoa no ukore maingi ni counterfeit na ni ugwati munene muno kwi thiini wa ugima wa mwiri. Muikariri gito wa ruhonge rwa anti counterfeit Josephat Kabea oigite indo iria itakoragwo ikinyaniire ikiro cia wagiriru ikoretwo iri ugwati kuri mundu na rimwe icungagiriria ikuo cia electricals waita wa kana cio nyomba wachikira nyomba nyombeka wata monki kaya kana counterfeit cia spare parts cia ngari waita uthondeka ngari wekira brakes counterfeit whether imatatu yaiteka uragantu. Riu ruhonge ruru ni rugathikite mitaratara ya kugiriria indo ici gukinya bururi-ini na ari njira ya gukuria iganda guku bururi-ini. Mwandiki mukaru ministry-ini ya wonjoria Juma Mukwana oigite thirikari ni yambikite magoti meru ma indo ciothe cia kuma na nja wa bururi. Importing something that we can make, then you be charged a fee, and that fee will go towards establishment of an industrialization fund that will then help support people within the country that want to buy machinery, expand their manufacturing. So we are hoping that in this coming financial year we should be able to raise nearly 10 billion shillings from that fund. Atongoria mekwaragia hindi ya gikaro kia mbere gia kimabũrũri gia kwarĩrĩria ũgwati wa indo cia maigĩrĩra. Twina information, twina record ya andu bara bakuthithia counterfeiting. Idokumea kwa andu ba counterfeit ndawa tunawajua. Kule andu ba counterfeit nchovi tunawajua, munaua watu. Kule andu ba counterfeit spare parts na electricals tunawajua. Sisi kama Anti-Counterfeit Authority, we are coming for you. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau Wawajiku. Nĩ ngatho Gitau nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria borathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Tũgũkorwo tũgĩkĩria oro rĩngĩ no na twacokereria tũgũkũmenyithia maingĩ arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Umako niki magu ni gukora ukinyite guku thainya kaithiaga ndangari rike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokere ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bore kabisa no raruma ni atio ngika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amusana na koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatero koro wikirita marinda we
Ongirwo ndungĩigua. Nĩ ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakarebe Na ndirege. tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Nĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we. Ruo akenda ngũteithie na kĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. We serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagecheza. No no wageria. Hii wĩ mũru. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ na rĩu airĩtu erĩ a nyina ũmwe arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE kĩa mwaka mũhĩtũku kuma mwena wa Tol gĩcigo-inĩ kĩa Kieni na kwaga kwĩ secondary nĩ wagi wa nĩ maingĩrĩte thukuru kũhĩtũkĩra ya county Nyeri. Joy Makena na Masemobi matinahitha gĩkeno kĩao makĩingĩra thukuru-inĩ wa secondary nĩguo kwambĩrĩria mathomo mao ta arutwo arĩa angĩ kũngĩ na kuo thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩrekereirie ciringi mirioni 50 kũrĩ arutwo a thukuru cia secondary arĩa maumĩte kaunti-inĩ ĩno rungu rwa tabarĩra ya Nyota Zetu nĩguo kũhotithia arutwo gũthoma hatarĩ mĩhĩnga. Gathoni wa Ng'ang'a ena riboti ĩno makĩria. Kuma na gĩkeno na ndũhio kũrĩ airĩtu erĩ a nyina ũmwe Joy Makena na Masemobi rĩrĩa mekũingĩraga thukuru-inĩ wa secondary wa Inoro ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩguo kwambĩrĩria mathomo mao thutha wa gũcererwo kũingĩra form 1 nĩ wagi wa bithi. Nasikia wakati watu wako shule na niko home na nimefurahia sana. Nasema ni asante kwa wale wametusaidia. No nĩ hagĩire mũtumia ũmwe akira cifo nake cifo agitwira that information ati kuri ciana ituraga cingĩirwo nyũmba nĩ ndathire mũciĩ ũcio na ngĩkora nĩma. Thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩyo ĩheanĩte ũteithio ũyũ kũhĩtũkĩra mũnini wa gavana Kinanĩrĩ wa Rũĩ ũrĩa ũrĩtie atongoria kũnyitanagĩra na ciana iria ciumĩte famĩlĩ iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa nĩguo kũmateithĩrĩria njata ciao itikae gũkunĩkĩrio nĩ wagi wa bithi. Na leo nashukuru Mungu juu ametumia malaika wa kusaidia watoto wangu, chifu, MCA. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩrekereirie mũigana wa ciringi mirioni 50 kũrĩ arutwo a mathukuru ma secondary arĩa maumĩte kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũteithĩrĩria arutwo arĩa mathomithagio rungu rwa tabarĩra ya Nyota Zetu kwamũkĩra gĩthomo hatarĩ mĩhĩnga. Akĩaria na arutani anene ya mathukuru ma secondary arĩa megwĩkinyĩtie kwamũkĩra ceki ĩno, gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ ugĩte mbeca ici cionekete kumana na ũngania wa magoti na njĩra ya kĩrĩu gũtũma mbeca kũrĩ thirikari cia kaunti. Tũnyitĩrĩre ciana icio tondũ already ciarĩ macukuru-inĩ na nĩkĩo tũraforce, in fact yoko na mũrikane mbeca ici tũraforce gũciĩka kĩndũ gĩtagwo supplementary budget nĩgetha cihote gũtuĩka captured in our books. Kũngĩ nakuo thirikari nĩ yongereire namba ya cibũ na nini yake mwena wa Munyaka wa ndinĩ ya Lecaufondo kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri na ũtungata kũrĩ mũingĩ. Kinya rĩrĩ nĩ rĩkenereirwo nĩ mũingĩ wa mwena ũyũ makiuga kwa ihinda iraya makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha motungata ma thirikari kũgerera wabici ya cibũ. Ona no kũrĩ na creation ya mawĩra tondũ rĩu itũra rĩu rĩretwo rĩa Ndibainĩ tũgũkorwo tũgĩetha sub chief wiki ĩno ĩngĩ mweri 15 nayo nĩrĩo tũgũkorwo tũgĩthiĩ Mbũyũ na kuo Mbũyũ tũragĩire na location ĩretwo Theraja Mbũyũ location na ĩgũkorwo na sub location 4 koguo kwĩ mawĩra mekuoneka. Ũndũ ũrĩa wa mbere wa kwamba gũcokia ngatho ya thirikari nĩ kũhũrana na njohi ĩrĩa ingĩra kuma rũria niĩ gakĩrĩra area-inĩ yakwa, koguo mĩanya yothe nĩ ngũhinga yothe. Na kuo mwena wa Gatũndũ ya Mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ mamenereirie gũtharario kwa mawĩra mao nĩ ngari cia itĩ mũgwanja iria irakua athii mwena ũyũ makiuga itihingĩtie mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA. Akiaria hĩndĩ ya kũrekereria mateta mao mũikarĩri gĩtĩ wa ene matatũ kuma sub-county-inĩ ya Gatũndũ Njũgũna Kĩrũma augĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩũrwo nĩ mbeca iria yũnganagia kuma kũrĩ ahũri biacara matatũ ona ngari ici cietĩkĩrio gũkua athii mwena ũyũ. So we want a clear cut
hiyo magari serikali itawatengea wapi iwe kibeba abiria pahali wanafaa kulingana na tax regulation, not matatu regulation. Na hao watu kusema ukweli hawana speed governor. Magari yetu iko na thibitisho hizo ya saa kasi, mwendo wa kasi. Kwa hivyo hiyo magari haina na hiyo vithibitisho. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na riu reke turike thiini wa bitika iharo-ini muteng'eri o wothe uribunjaga rekodi ya thi ya ihenya o riothe riu aritugagwo na kimanjika gia ciringi milioni 5 ni thirikari. O ni uge wa President William Ruto umuthe thutha wa kwamukira na gutuga Faith Kipyegon thingira-ini wa iregi kuria wa gicimo ena riboti ino. Faith Kipyegon uri uraigire rekodi njerũ ihenya rĩa mita 5,000 mahenya-inĩ ma Diamond League bũrũri-inĩ wa France mũthia-inĩ wa kiumia, atugirwo na kimanjika gĩa ciringi milioni 5 na nyũmba ya gũikara ya ciringi milioni 6 nĩ thirikari ĩrĩ ta njĩra ya gũtuga athaki. President William Ruto agĩtuga Faith ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi nĩ eranĩire ciringi milioni 5 kũrĩ mũteng'eri o wothe ũrĩa ũraibunjaga rekodi. We want to celebrate our heroes. And Your Excellency, you have led by example because of the importance you attach to honor that is brought to this country by our own citizens. I have instructed the Ministry of Sports, Youth and Arts that we are going to move away crowding the Sports and Arts Fund with other requirements, and that it is going to be dedicated solely to matters sports, matters art. Kipyegon muthia wa kiumia abunjire rekodi ya ihenya rĩa mita 5,000 na kwandĩkithia njerũ, anothikwo nini tu thutha wa gũbunja ĩngĩ ya ihenya rĩa mita 1,500 mwena wa Italy. I feel appreciated. I can say like that. To be back home and see this kind of reception is warm my heart. Ihinda-inĩ o rĩu mũhotani wa Commonwealth na njorua ya Africa mita 100 Ferdinand Omanyala nĩ atugirwo na ciringi milioni 2. President na munini wake Rigathi Gachagua magĩtũgĩria athaki na makiuga no megũthiĩ na mbere na mũbango ũyũ. I see Omanyala, I see a great future for many young Kenyans, especially in the space of sprints. I've also asked the ministry that the government of Kenya should review the reward scheme so that we can recognize and we can reward appropriately the men and women who attain excellence in our sports, in our arts, and in the creative economy. Na riu timu ya bururi ya Harambee Stars makambĩrĩria ngucanio yao ya mbere muthenya wa rũciũ na Pakistan thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mabũrũri mana iria irathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Mauritius. Mbĩtĩka ĩno ĩgathakwo thaa 9 cia mĩaraho mathaa ma Kenya, na imwana ici cia Engine Firat igathaka ngucanio ya mwisho muthenya wa kiumia na bũrũri wa Mauritius. Harĩ timu ici ciothe Kenya nĩo maigĩtwo namba ĩrĩa njega, kuona maigĩtwo namba 102 mũrũgamo-inĩ wa FIFA, ona gũtuĩka kocha arahũthĩra mweke ũyũ kũhe athaki erũ kanya. Come on guys, come on guys, come on guys. Jamaa coordinate, communicate. Na tugitigana na icio, ona thengia wa gukorwo atigarĩtie mwaka ũmwe arĩ kandarathi yake, mũguĩmi wa bao wa kirabu kia PSG Kylian Mbappe ahota kwendio thũgũri-inĩ ĩno ya iho ya athaki. Gũkĩrĩ ũguo, raia ũyũ wa Faraja wa ũkũrũ wa mĩaka 24 augĩte arenda kũrĩkia kahinda gake kuona atigarĩtie kĩmera kĩmwe, no PSG nĩ marecũrania kũmwendia kuona ndagĩka ĩno nĩ athondekete mbeca gũkĩra mwaka ũkĩte. Mbappe akoretwo agĩkuruhanio na kirabu kia Real Madrid.
Na hau niho tugukorwo tugitiriha mohoro maito utuku wa umuthi ngagucokeria ngatho cia mwanya niwe wakorwo gitwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũtamburũko wa mohoro andũ-inĩ harĩa othe makorwo makinyita itemi o rĩothe gũkinyanĩria mohoro ma utuku wa umuthi ngeina utuku mwega mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma wagaki wa Muthoni rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege itwĩrĩgane. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. No menya thĩna nĩ ũmwe. Kandĩro no amenyere amenyerete